nida kunyita ugeni mwiroreri wa Kameme TV handu hothe Kenya yaruma. Ino ni tabarĩra ya nditimũrano kuma gũkũ Limuru, tukiaria ũhoro wĩgiĩ uthii wa nambere ũndũ ũmwe na ũtongoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Limuru. Maũndũ nĩ maingĩ, mũingĩ twĩnaguo gũkũ magũkorwo makĩũria ciũria ũndũ ũmwe na atongoria ao arĩa methuurĩire twĩnao gĩikaro kĩa ũmũthĩ. Ĩno nĩ nditimũrano, tũgĩcokereria ica ikuhĩ. Oregi gakunyita ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV twĩ gũkũ Limuru kana Jumuiya Conference and Country Home gũkũ Limuru. Nĩ kũndũ kwĩ ũtonga, ona rĩera nĩ rĩega, no gũgatuĩka kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathumbũra aikari a gũkũ, na nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, tukĩgeria gwetha kĩhonia. Atongoria twĩnao haha, o haha kwĩ nani, ti mũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, twarĩ nake kũrĩa Rwaka, tabarĩra ya mbere ngwĩciria kana ya kerĩ. Nĩ majority leader wa gũkũ, karibu sana Bwana Anthony Ikonya. Thank you. Tugakunyita ũgeni ũrĩngĩ hakuhĩ nake nĩ mũjumbe wa gũkũ pt01. Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Na ndageithia mũmerori o harĩa hothe arĩ. Nĩtũrĩ tũmũhe ũhoro. Hakuhĩ na mheshimiwa Mwathi, onake no mũteti gĩcigo gĩkĩ, nĩ Bwana John Mugwe. Karibu sana. Asante. Kaideka ya Limuru arorie Kameme TV. Karibu sana Bwana Mugwe. Hakuhĩ na Bwana Mugwe ni Joel Munywa, niwe MCA wa Gesha. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Thank you muno wa Mbugu. Karibishe eroreri na ikaria gũkũ. Nĩ niĩ mheshimiwa wa gũkũ, na no niĩ chairman wa kamĩtĩ ya Finance and Economic Planning kũrĩa bunge. Karibu sana. Asante. Kũrĩa mũthia, onake no mheshimiwa wa gĩcigo gĩa gũkũ, niwe Joseph Kahenya, ni MCA wa Limuru Central. Karibu sana Bwana Kahenya. Asante sana. Na ngeithie mũikari wothe wa Limuru constituency. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Kahenya, ngathurwo wodi ĩrĩa ya Limuru Central. Njoke ndĩmũhe ngeithi Kiambu yothe handũ mwarũma kuma kwĩ gavana witũ Ferdinand Waititũ, na twĩ haha nĩguo mũtũrie ciũria iria tũkũmũcokeria, na Ngai amwĩke wega. Asante. Thengi mheshimiwa. O haha gĩikaro-inĩ twĩna atongoria angĩ mathurĩtwo o gũkũ Limuru. Twĩna Karuga Ngige, niwe MCA wa Limuru East. Karibu sana mheshimiwa. Hakuhĩ nake nĩ Gacara wa Gĩtaũ, MCA wa Deya. Karibu sana mheshimiwa. Orĩngĩ ngamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya nditimũrano. Ngĩũka gũkũ nĩ ngũragio atĩ Wambũgũ rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega, no kwĩna maũndũ makoretwo magĩtũtanga mũno. Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kana kũhagũka kwa ũgitĩri, ũndũ ũmwe na maũndũ makoniĩ iganda na maĩ. Andũ makoria atĩrĩrĩ, mũingĩ nĩ weyumĩririe hĩndĩ ya gĩthurano na magĩthura atongoria ao, aingĩ ao nĩ arĩa me haha, no gũgatuĩka atĩrĩrĩ, tũtirona ta kwĩ wĩra mũingĩ ũrarutwo. Tũraigua ũhoro wa tangatanga, arĩa angĩ nĩ kieleweke. Makoria atĩrĩrĩ, mwathurirwo nĩguo mũrutire mũingĩ wĩra, mũtiathurirwo mũtwarithie ũteti na maũndũ ta macio, na mũgatiganĩria maũndũ ma ũthii wa nambere. Thĩna wĩha? Kĩambia nawe mheshimiwa. Thank you muno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩega, na nĩ warehe dimension njega ya kũria kana tangatanga kana nĩ kieleweke, na kana wĩra nĩ ũrarutwo. Na nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ, nĩ ngũririkana mweri 31 December he mũtongoria warũgamire wa Kiambu akiuga Kiambu no wĩra wa gũikia kura, twarĩkia gũikia kura maendeleo magatwarwo kũngĩ na kũngĩ. Niĩ ndĩ ta ũmwe wa arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, ngĩoya ikinya na ngĩthiĩ thĩinĩ wa wabici ya president, na tukionana na andũ metagwo Presidential Delivery Unit,
Ngĩmoria is it true nĩma atĩ Kiambu gũtirĩ ũndũ ũrekwo, tũikagia kura mũnene witũ agatwara maendeleo kũngĩ. Thĩinĩ wa ngari yakwa na haha ndĩna project 117 iria irekwo thĩinĩ wa county peke yake ya Kiambu. Na andũ aingĩ nĩmaroigaga wona twagweta nĩ cigana nĩ tũkwanjia kũhũrwo. Tũroigire rĩu reke tũhũrwo handũ ha tũhũrithie atongoria atĩ gũtirĩ ũndũ ũrekwo. 117 projects iria irekwo nĩ national government, ndigũhutĩtie ũhoro wa county, icio nĩ cia national government. Out of those 12 ciĩ thĩinĩ wa sub county ya Limuru ĩrĩa ndũgamĩrĩire. Ũguo ũngĩenda gũtarĩrie kwa kina maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ national government meho, no nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo perception kana siasa ikaingĩrio thĩinĩ wa ũruti wa wĩra, andũ makaga kuona ũrĩa kũrekwo. Na nĩma mũteti no mũhaka akahũrĩra maũndũ marĩa areka ndebe. Ingĩanjĩrĩria na ũkũ Limuru gũtangatha marĩa mekĩtwo nĩ national government, mũndũ ũrĩa ũgũkwĩrĩte ũguo no akwĩre nĩ sorry nĩ ekũhĩtĩtie. Ndĩrona mũingĩ wĩ haha rĩu gũkorwo na nĩngwenda kana nĩ ma kana ti ma kana atĩa. Kenya biha majority leader. Wambere ngeithie eroreri rĩngĩ me haha na arĩa maratwĩrorera kuothe mathikĩria rũthiomi rũrũ rwitũ. Ndĩmere wa mbere tũcokie ngatho tondũ Ngai nĩ atũheire mweke wa gũka twaranĩrie. Maandĩko maiga thĩinĩ wa kũherithio atĩ mĩeke na mahinda heanagwo nĩ Ngai. Koguo nĩ Ngai ũtũheire mweke ũyũ na mahinda maya tũke twaranĩrie na andũ a Kiambu. Na ũhoro ũcio wambia naguo kana watemera itemi ũhoro wĩgiĩ kieleweke kana kĩgiĩ tangatanga kana usieleweke kana ũrerĩtwo. Ũndũ ũrĩa bata mũno nĩ atĩ wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ mũingĩ nĩguo wĩna bata mũno. Tondũ tũtiatũmĩtwo tũthiĩ tũgeke ũteti, twatũmirwo tũthiĩ tũkarute wĩra. Na rĩu twĩ wĩra-inĩ, no na tũkĩrutaga wĩra no nginya tũkarutaga wĩra to be very honest with ourselves, tũkorwo twĩ na ũma thĩinĩ witũ. Tondũ thabarĩ ĩno ndĩnambia gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩ thabarĩ yambĩtie, thabarĩ ya Jubilee kana ya thirikari ĩno ĩkuo ĩna mĩaka 6 na mĩeri 8, yambĩtie mĩaka 5 ya mbere, na no twagĩcirĩte tũkĩambia njĩra ĩrĩa tũkagera. Rĩu koguo tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na tũtige ũteti, no maũndũ marĩa twacirĩte tũtikariganĩrwo. Hau hena bata. Mheshimiwa Mugwe, we wĩta outsider ũrora maũndũ mahana atĩa? Niĩ ndĩ outsider. Ũmũthĩ nĩ thire gĩthomo na mũthuri mũkũrũ aima hau nja tũkiuma gĩthomo, anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ tondũ ciaca cingĩhire ũũ rĩ, ũrona maica maitũ ma thutha megũikara atĩa? Andũ nĩ amaku tondũ tũrathuranire ona tũtikinyĩtie mĩaka ĩrĩ. Gĩthurano kĩu kĩngĩ gĩtigarĩtie thikũ 1,000 na 200 ma kĩndũ 50 thikũ. Na haha gũtirĩ mũndũ ũngĩtuonia kawĩra ona kamwe anjĩtie gakarĩka nĩgetha acoke gũtwĩra atĩrĩrĩ njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ ĩno. Niĩ ngoria mũndũ wothe especially andũ aitũ a Central, tũikare thĩ, agenda itũ ĩtige gũtuĩka atĩ nĩ kugĩrĩria ũyũ kana kũnyihĩrĩria ũyũ. Ĩkorwo agenda itũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twathurirwo na kĩrĩa twanjĩtie na gĩkarĩka nĩ kĩrĩkũ nĩ gĩkĩ, nĩgetha ona ithuĩ tũkiuga atĩ ũgĩtwĩra tũrĩa tũrathiĩ rĩ nĩ tũramenya atĩrĩ mwena ũyũ rĩ wathiĩ kũruta wĩra ũrĩa ũrekire. No currently andũ nĩ amaku, icagi-inĩ kũrĩa tũraikara andũ nĩ amaku, andũ maroria rũciũ rwitũ rĩ rũgakorwo rũhuana atĩa? Mũjumbe wa Gesha, Gesha tuge nĩ ta island thĩinĩ wa bũrũri wĩna ũtonga mũingĩ. Gesha ĩkoragwo ĩhana ta ĩtigĩtwo na thutha thĩinĩ wa maũndũ maingĩ, ona rĩera, ũthii wa na mbere, bara na maĩ na kĩndũ ta kĩu. Na mathĩna macio nĩmo mũingĩ ũrauga tũtirona ta kwĩ wĩra ũrarutwo. Reke tuge twĩ kĩndũ mid term ya ũtongoria wanyu, na hĩndĩ ĩyo ciothe kwĩna mid term ndũĩ mũno nĩ aheagwo report form wĩta mũciari ũkerwo mwana waku rĩ nĩtũrona ta hatarathiĩ wega hana. Nĩngwenda kwambĩrĩria na kũregana na opinion ĩyo waheana atĩ Gesha nĩ yonekanĩte ta island, atĩ gũtirĩ na ũthii wa na mbere ũronekana. O toguo mheshimiwa Mwathi auga twĩna bara cia rami cirathondekwo gũkũ gwitũ. Reke njuge kwĩna bara yambĩrĩirio gũthondekerwo o kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ na ĩgĩthiũrũrũka ũguo nginya kũrĩa Banana Rwaka, na bara ĩyo nĩ ĩcokete ĩkauma Tigoni, na Tigoni ĩkĩrĩ thĩinĩ wa Gesha Tigoni, ĩkauma Tigoni ĩgoka haha Kabukũ, ĩgacoka ĩgathiĩ Gesha, ĩgacoka ĩka extend. Kwĩna bara ĩrathondekwo njerũ ya kuma Wangigĩ ĩgathiĩ nginya kũrĩa Cungamari,
iyo ni connect highway ya 115 na igacoka ikauma Ngeca igathi handu hetagwo site hau ira connect 115 na contractor already a site na riu already contractor ucio ni arikitie 4 kilometers out of 40 kilometers iria agirwo guthondeka itura-ini ria Limuru na Kabete. Bara iyo iracoka yume Ngeca igere Gitangu ithie kundu gwitagwo Zambezi. Ucio ni wira uria urarutwo ni national government na ni turama support. Nayo county government ukiambiriria ni ukugwetete uhoro wa mai. County government ni thondekete matangi meri raised water tanks, tukahe project itagwo ya Mwanamukia ihaha mita nini, na tugacoka tukahe project ingi Ngeca itagwo hawa Gacucu no itagwo Ngeca Community Water Project. Tugacoka tugathondeka bara uguo ndutia nyotu aduti no nyende kurikiriria uhoro wa mai tondu twina mai marathondekerwo haha uguo Tigoni mareko purification na mareko ni Athi Water manyitanĩire na Limuru Water and Sewerage Company na mai mau megukorwo me maingi ati ni turatanya nginya ni magaserve andu a Rwaka no kamwira makinyite na kuu Kianda ni turenda mathie every project area iguku Limuru no na piping ni heanitwo contractor site na ona contractor ucio hena public toilet eguthondeka kuria Ngeca koguo mawira maria mekuo ingitua gugutariria no njoe ndagika o ta 15 kana ndagika kibao. Aya Kahenya mwitoroka ni marauta wira wira bwana wa Mbogu wira ni murute tondu wa mbere ni jimu ile rari ho ithe utaingirite no njuge wira wa uria mararutire na miaka 5 ithe ntuhotete kuruta na miaka eno iri tu office tondu gwakwa Limuru Central kuria ndathurirwo ni muingi uyu na ukinjitikira na ni wa Mbogu ndari mundu wa nduthi na ngithurwo na ngiheo mandate ya nene muno na he kundu ndirathondeka bara kundu cucu mukuru kuma riria oire wiyathi tana bururi uyu wagire wiyathi atari ona itinga ria thirikari rikiri mabara. That is how serious Kiambu is. Noguo niguo twaheirwo kura twike gwaku nikuo murathondeka staircase bara-ini gwaku ucio niguo wira gwakwa bwana wa Mbogu gwakwa tikuo turathondeka staircase no ngiende ona nie tugithondeke staircase tondu nayo ni irakinyihia wira hanini njuge ngiaria maundu megie county tondu ndikiwari mundu ngurugamirira county yothe mwere maria marutwo Kiambu thiini wa history ya Kiambu kuma hingura Kiambu yambirie na ukiambia kugia na thirikari thiini wa mwaka ucio umwe na mieri na kindu thirikari ikompeagwo na ingi na andu maritagwo kuringana na aria angi marutite wira atia kuringana na ihinda riria muri rugano ruria rwi Kiambu ni rugano rukenetie andu na njira nene muno. For the first time rami ni irekirwo matura-ini thiini ria mbere thiini wa history ya bururi uyu kuma hingura ya rari yambirie ni hingo maronire barabara ya mbere ya rami matura-ini thiini ugithie kundu ta witeithie ni hingo maronire bara ya mbere ya rami injirite ku thiini uthie Gathanga haha ng'ano ituraga iheanagwo cia rami Gathanga kwi rami gwakwa thi ndigua ni rami kurekirwo uma Kiambu road itwikanie thie Windsor Kiambu gwakwa ni kurekirwo rami tondu uria turaigania atiriri tuturite tuthondekete bara cia maramu miaka yothe mbura yoka igathambia tugacoka oho ringi mwaka uyu ungi so we need to tutijikoro undu omwe na to expect result yo iria. So what we decided to do ni gwika atiriri barabara ici cia guku thiini cia matura-ini cia kuingira uguo tugure equipment itu cia gwithondekera okorwo ni matinga marori na ki nigetha uguo nimwikete uguo beha ugithi kwa gavana hau nje ni kuona no gukairoka nigetha riri mawira mau hari harabatara maramu rori imwe tutigubatara gwetha contractor ati oke iyo rori ni guthie gira maramu yoke ite nigetha riri o mwaka o ward yothe twikirage kilomita 2 cia rami nigetha tondu rami ndigacokerwo nigetha tweherie horo wa maramu o hingo turarehe rugano rugucenjia miturire andu uhoro wigie health ndeke ngwire ukoretwo na thina miaka mingi muno Kiambu tukiaria uhoro wa health na ndirarega tuna challenges nini but run turathondekire watho uguteithia Kiambu muno turathondeka watho the Kiambu County Health Act ira igatiriri mbeca iria thukuma thibitari ka mbeca iria tuthia tukaruta thibitari ni witiri umaga thibitari igathie county treasury nigetha ithie process iyo nene ya requisition tondu hau niho thina ukoragwo
mbeca ici cia rĩhwo harĩ igĩgacoka nĩruo rũgano rĩu thibitarĩ nĩ rĩkoragwo na akaunti yayo mbeca ciayo irĩkoragwo hau thĩna wa ndawa ndũkaigwĩka rĩngĩ thĩna wa kũgũra pharmaceuticals na pharmaceuticals ndũkaigwĩka rĩngĩ tondũ idea ũrĩa tũrekaga nĩ atĩ no nginya minister waziri atware kwĩ county treasury requisition ĩkwo ĩgathiĩ gwa control budget ĩgacainwo ĩgekwo atĩa ndawa nĩ ithirire rĩu o thibitarĩ rĩkoragwo na akaunti yayo they will make direct purchases na ngwĩciria nĩ gũteithia mathibitarĩ maitũ mũno koguo with time nĩ tũkuona rũgano rũgĩcenjia ũrĩa ingĩkwĩra nĩ ũndũ ũmwe tũtirĩ harĩa tũtanyĩte gũthiĩ no tũtirĩ harĩa tũrarĩ tũrĩ njĩra tũthiĩte no kũrĩ andũ marauga mwĩ kũraihu mũno thutha kũringana na mwaka ũmwe na mĩeri 8 tũkompĩte wĩra ũrĩa wanarutwo Kiambu mĩaka ĩyo yothe I can tell you andũ aitũ nĩ akĩrĩ you can tell them matũmĩrĩrie nĩ tũkũruta wĩra maũndũ mau manini tũtigarĩtie twĩna mĩtaratara na twĩna mĩbango na twĩna wendi mwega na project tũgũtarĩria iria cirĩgwo Kiambu ta rĩu under the program tũreta USP the urban support program ĩno tũrateithania na World Bank we have tũraronsire makĩria ma 20 projects and the contractors on site kũndũ gũtarĩ kwagĩa rami kũndũ gũtarĩ kweka kwĩmĩranio rĩu nĩ tũrona ũtheri Mheshimiwa Mwathi nĩ harĩ ũndũ ndĩrageria gwĩciria tondũ hĩndĩ ĩrĩa nyonire tabarĩra ĩno ĩretwo nditimũrano ndacoka ndona panelist ndoiga nĩ ngũka tondũ na ndikiuma kuo in fact ndatiga family harĩa yuma nĩ ũrona hana ta mũndũ uma kũrĩa nyuma uma mambũra-inĩ handũ handũ no rĩu ngwĩyũragia atĩrĩ nũ ũratitimũra ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ ndarora nĩ ndĩrona twĩna aheshimiwa aitũ MCA kwĩna leader of majority na ndona mheshimiwa Mugwe na ni Mwathi ndĩ haha serving the national government ndeyũria nĩ mũkwagĩrĩrwo nĩ gwĩta mũndũ ta Moses Kuria kana mwĩte mũndũ ta Waicũng'wa nĩgetha rĩrĩ akorwo tũrarung'a cia Kiambu tũnyitithanĩtie na sub county ya Limuru tũhote kwaria nĩgetha ndige kuona ta ndĩrarehe nyama nene gũkĩra ikai rĩrĩa ũkwenda kũruma tũrenda kwaria ũhoro wa Limuru ndeke ngwĩre gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũke ũguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa leader of majority aria nĩ ndaigua agweta kũndũ kũingĩ mũno na niĩ ngwendaga tũ zero down tuge ũhoro wa Limuru nĩ bara ĩrĩkũ njĩke nĩ kaũndũ karĩkũ geke nĩguo ngwĩciria andũ aya marenda kũigua nĩ kaũndũ karĩkũ na nĩkĩo ũrona nguĩte karatathi kaingĩ nditigaga tondũ nyendaga kwaria na facts nĩ ngwenda ako nĩ ũkwenda gũtarĩria ũrĩa national government ĩkĩte in every sector ngwĩre nao magwete thĩinĩ wa county the county has done so much macoke moige twĩna tarajio ya gwĩkona from there then we engage with the people nĩgetha tũtikahane tarĩ theory of politics theory mũbango hana ũguo mũbango ũkĩhana ũguo rĩu nĩ ngũkĩenda twanjĩrĩrie na no nyende nyambe joy projects iria ciĩkĩtwo thĩinĩ wa national government gũtarĩrie atĩ thĩinĩ wa national government in Kiambu County kwĩna kũratũmĩrwo bilioni 70 cia bara na ndĩrenda gũcigweta in short woka thĩinĩ wa Limuru nĩgetha andũ mamenye tondũ andũ aingĩ nĩ a Limuru na no wega andũ a Kiambu harĩa hothe marĩ mamenye atĩ mũthamaki wa bũrũri to kũngĩ ararwo kinya gũkũ nĩ araruta he bara ĩtagwo 499 na bara 499 nĩyo yagwetwo nĩ Mheshimiwa Joel na thaa ici tũraria nawe the first 4 kilometers of tarmac are done hau atirĩ kwarĩrĩria it is done na nĩ njirũ onawe ũngĩthiĩ ndũngĩtuba secondly ĩrorete rĩu gũthiĩ mwena wa Sambesi ĩcoke yumĩre site handũ o ta ũrĩa mheshimiwa ũrĩa wĩ harĩa mũico-inĩ wĩtagwo Kahenya na nĩwe mheshimiwa wakwa ekugĩte gũtarĩ kwagĩa rami ever nĩ hekũgĩa rami this time when Jubilee is in power as we are talking hena kilomita 5 kuma handũ hetagwo Kentmere kinya Red Hill ciĩkĩrĩtwo rami na ikarĩka ũguo na make ngari nĩ iragera this is what people are asking werwo atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo na nĩ ngwenda icio ndĩragweta andũ maandĩke nĩgetha rũciũ kana rũciũ rũu rũngĩ mathiĩ marore kana ũcio nĩ ũndũ mwĩke woima hau kuma Gesha ũrorete mwena wa Wangigĩ ĩyo nayo nĩ already nĩ nĩme and the same road continues towards Rironi awarded at 132 million shillings it's being done currently ona ũngĩthiĩ Gesha mheshimiwa nĩ ũkwĩra nĩ rekwo ume hau ũthiĩ kũrĩa Thigio ndĩrarĩ kwa mheshimiwa CS Macharia bara ĩyo ya kuma Thigio ĩrorete na Ng'amba na nĩyo C nĩ category C nĩ yanjĩtie mwena wa Kikuyu hetagwo Makeresha it is being tarmacked na gũtirĩ kwagĩa rami ever na ndirakwĩra kaũndũ gagekwo nĩ kaũndũ rĩu kanjĩtie
ume hau uthie kundu gugwitwo kiriri kuma thukuru all the way kinya haria junction ya bara ya kuma na gwako Inangeri barabara iyo hana nywe, and that was done by national government. Na isitoshe iyo ni account category ya county. No uria twikaga tutirwaga twi thirikari twamandikagira marua tukamuria tondu ni twina bia cia CRC ni Constituency Roads Committee. Bia ici ri no mutwitikirie twike bara ino twamandikire marua mana magituhe oke 4. Bara iyo ni ndiku ya Kiriri, bara ya Gitogothi kwa Mheshimiwa Kahenya ni ndiku, bara ya Nyanjega handu ciana iraremagirirwo karima-ini ta ngari igithie thukuru ni ndiku. As we are talking, and we have 4 others which are going to continue. Na ndire ndoima bara-ini kono ujitikirie thie na mbere ni gukweka mweke twacoka nigetha andu metikie wira ni murute na ni magukorwo makiuria ciuria magitwira kana wira ucio ni urarutwo. Iyo ni sector imwe, ndire ndiraingira ya mai, ndire ndiraingira ya ugitiri. Ni tuguka no reke twambe turihe marehi ma biashara niguo tuhote gukorwo na tabarĩra ĩno kundu kuingi. Ni tabarĩra ya nditimũrano kuma guku Limuru tukiaria uhoro wĩgiĩ uthii wa nambere undu umwe na utongoria thĩinĩ wa sub county ĩno. Turacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.